Akiarĩria andĩki a mohoro, mwandĩki wa kamiti ya kibururi ya National Environmental Complaints Dagĩtarĩ John Chumo augĩte iria rĩa Naivasha rĩgumiiruo nĩ thĩna wa gũteagwo gĩko kuma migunda-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ narĩo, iria rĩa Nakuru rĩkĩamũkĩra gĩko kuma rũĩ-inĩ rwa Njoro. With the continued effluent discharge, with the continued discharge from the farms, the herbicides, the pesticides, then they are going to really affect the food chain of these animals. Oho Chuma nĩ augĩte icigo cia maĩ iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 6% ciahota kũhuka wona ikinya rĩa gũthaitĩra maria maya merĩ rĩaga gũtacũkio. Kamiti ĩno nĩ yugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgendi, amu gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie iria-inĩ rĩa Naivasha na Nakuru mahota kũhotomia ũgendi icigo-inĩ ici, o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria kũhuka kwa mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wairimũ wa Mũciri.